Okay. Hello. Bishop akomteja. Lilian. Yes, sir. Matugwethete maswiti we ma we na kismart. Gai rĩu switi rĩ nĩ ngai marĩ kuuga mũthenya waku nĩ wakinya nĩguo ũyũ nĩ wakia rĩu mami. Tamaka nĩguo mam kũhiana atĩa Nyĩrĩ yaku nĩ thirire na nĩ ngũiguĩte wĩna kaũndũ ũngĩenda gũtwĩra ka ũnjorua wa kothi. Rĩu rĩ Nyĩrĩ gũtirĩ na ũru. Ko ciana tũrathũkũmĩra haha kahora tũgĩakaga mahiga. Wanjĩra rĩu we ũkoragwo ũgascrub ũthiũ ũguo ũgacoka bundi agoka agĩkaga atemaga na matandatũ icio nĩ mbeca njega we. Asa ndutaga wĩra wa mjengo okorwo nĩ koroga okorwo nĩ kĩ rĩu ũmũthĩ harĩa nyuma rĩ. Ngũhetwo wa gũscrub rũthingo. Ngetha rĩu mabundi moke mahake rangi. Okay. Ngũiguĩte waiga atĩrĩrĩ. Atĩ kwĩ mabundi mamũragia nĩ atĩa Ngai? Mana warega ũguo goka ũkerwo wĩinũkĩre. What are you saying? Aya seriously rĩu nona women are getting so much challenge gũkũ nja kwanja mjengo-inĩ rĩ. Kũrĩ kũndũ thiaga kũruta wĩra rĩu bundi twagĩkũria 1 2 arenda mũthiĩ gĩtanda. Aya ni kwanja harĩ ũmwe tũrarutaga nake wĩra etagwo Wanderi ona ndigagwo nginya kana aciarĩtwo nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri ũcio nĩ ũrĩa anyonirie. Ngai magĩbutithia. Wanderi etagwo Wanderi. Hĩndĩ ĩyo arutagĩra kũ mwakaga kũ? Twakaga na gũkũ ũguo skuta. No nĩ bundi andũ matigake mistake Wanderi foreman na bundi nĩ bundi. Nĩ bundi. Tondũ wakia mwathi bado nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo Wanderi ũkoragwo na hardware no nĩ foreman ũcio nĩ mwega rĩu ndĩraria ũhoro wa Wanderi bundi. Rĩu Wanderi ũyũ bundi ndakĩnjũragia 1 2 Ngai rĩu rĩrĩa ndakĩregire tũmaũndũ twake rĩ. Akĩbutithia. Ima. Na rĩu tondũ gũkoragwo na arũme nao arũme makunyagwo mbakĩ rĩu rĩ ndikĩoĩ no kĩmakunyaga Ithuĩ nĩ mendaga gũtũtĩkĩra advantage rĩmwe no kũrĩ andũ ega biũ maheaga andũ wĩra na agakũhe genuine rĩ ũtarĩ ũndũ arenda. Na kwĩ airĩtu metĩkagĩra? Kũrĩ amwe rĩngĩ metĩkagĩra nĩgetha mũndũ atũre handũ. Oh my God. Kuma nyũmba yake ambia mĩtaro ĩgĩthiĩ ũguo nginya rĩrĩa rĩkĩrĩka. Kũrĩ o ũrĩa matagĩtĩkagĩra ũgagĩbutwo ũgakĩũrũrio ũgathiĩ gwetha hangĩ. This is very sad, Very sad, very sad. Na rĩu wĩna twana tũigana mũthenya Wanjĩra nĩ ahurũkire? Ahurũkire 2022 through accident. Pole. Gĩtigĩrwo aka baby girl 9 years old. Na kahĩrĩ u karĩ 6 years karĩ grade 1 kairĩtu karĩ grade 3. Wow. No ndĩrang'ang'ana gũtũthomithia na Ngai nĩ mwega akoretwo arĩ mwĩhokeku. Tamakama. No rĩu rĩ. Nikorwo nyone wĩra ũngĩ nyume ũyũ wa mjengo. Wa mjengo rĩu ũngĩruta ta ũrĩkũ Lilian witũ? Ni ũrĩa wothe mũco ingĩheo no mũthuri wakwa atanahurũka arutaga kĩbarũ gũkũ gwa county government ya Nyĩrĩ. Na nĩ ndereirwo wĩra nĩ governor Kahiga. Governor Kahiga. Ndathiĩ na kĩndũma kwa board ndimenyaga ũrĩa gwathire nderagwo no ngweterera njetere nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mĩaka rĩu ĩna ĩrathiĩ. Ngũhũrĩra Kahiga governor mwenyewe niĩ ndaumĩra nĩ ngũmũhũrĩra. Ni ona ngĩhe no korwo no wakũhata kũu mũco ndigĩũĩ wa mjengo tondũ rĩmwe ũrĩagwo nĩ thimiti moko magakara gacuka. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ mama. Rĩu kinyia hau. Wakinyia hau. Na ngakũhũrĩra Monday ngũrie atĩrĩrĩ nĩ ũthire nĩ ũtirwo nĩ na Hanson PA wake mũtuire atĩa rĩu nĩgetha tũigue harĩa tũkwanjĩrĩria nĩguo. Thank you so much mama. Eni. Geithia andũ erĩ mami woi ma. Nyambe ngeithie mũthuri mũrata wakwa mũno etagwo Gerard Mwangi Kĩrero. Ũcio nĩwe rĩu thutha ũyũ kana no besti? Ni alikuwa family friend yetu. Mwegete ũtarĩ wanjũria nginya nĩ naku na nginya ndingĩmũhũrĩra thimũ ndĩmwetwa na tũu tũtirĩ mũtu. Family friend. Akuagĩra taxi harĩa Naivas. KBP 174C. Wow. Na nĩ akuaga twana twitũ twa cukuru na ndandĩhagia kamwe andĩhagia kamwe. Oh, that's so kind. Wow. Akuagĩra kamwe free kamwe nĩ ndĩhaga. Etagwo Gerard Mwangi Kĩrero, a very good friend of mine na mũndũ matigane andũ maingĩrĩire mendaga mũtumia wake atĩ auge nĩ anyũmbĩte rĩ. A very nice man. No rĩu nĩ mũtiragwo nĩ ũmbĩtwo.
no ngai wakiruba yake gwe ko kuri andu maundu cigo matha mahitukagira na atumia ndigwa yake kwire mami ru ne no kinjire to ngitini ndina dictionary uria ciri nyonete atia miaka 11 kuma ndayo kana kuonekana mundu thiko ici maugaga watwarwo toro ta maka ndiani ne atwekire mu marasi oi na njoke ngeithie kazini yakwa etagwo Sami Kihara niwe wandumiraga credit ga gwikoria akotuma namba no ngewetagwo nake anga ndecire niwe wa post namba to nĩ gwagĩte page ya Stacy. Thank you. Na ngeithie pastor witu mũno etagwo Reverend Gigi Paul na mũtumia wake etagwo Pastor Fidelis na nĩo marandĩhĩire bithi ya tamu ĩno. Rĩu nĩ ũkũhota kwĩrĩra tondũ rĩu nĩ niĩ nawe ngiumĩra tondũ rĩu ngũkorwo njũngĩte ũguo mũndũ ũrĩa ũkũhe lift ngĩinũka ngũkorwo ndĩ indo biũ rĩ. Na rĩma mũthoni tondũ nginya gwakwa gũtirĩ thitima na rĩngĩ thũkũme ngĩkĩre gathitima ma. Ndũkamake mami nĩguo. Eni. Rĩu rĩ. No rĩu mũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ Biblia ci. No wĩra gũkĩũria. Mũndũ rĩu rĩ thĩna witũ twĩkaga ũguo ĩ. Ũkamba ũgathiĩ kĩrathi-inĩ gĩa gũthimithania ũrĩa warĩ ithe wa twana na ũyũ ũngĩũka rĩ. Ũkona hatirĩ ũrakuhĩrĩria. No ndũkĩagaga ũguo gũgĩbanga ũguo you know. God ndĩ mũhonoku kuma na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa ndaugire angĩkorwo ndakaheo mwe I live for the righteousness of Christ. Amen. Rĩu we ma nĩ twahiana na very wow. Oko ndakahe Ngai anjĩre ũũ nĩwe ndakũhe. Nĩ agũkũhe. For the righteousness of Christ. Na kama msoro tanaumĩra ndĩ na gathirĩ ka ngasi yakwĩra horete hwaĩ ndĩrakomba na highway shop. Nĩ gũgũikĩria kĩndũ. Na thirĩ wa 1500 hau ũguo ndĩhena gũikia mĩtĩ 5 nĩgetha rĩu onorie kanyama. Thank you na ndehe nginya harĩa njoyaga karia mũtumia ũcio nĩ aheaga karia etagwo Wamso ndirĩhete wiki igĩrĩ ngwĩngĩrĩhe. Nĩ ũkũrĩha mwĩre rĩu nĩ ũramũkĩra 5 kana 10. Thank you so much mama. Love you. Bye mommy. Bye. Ũgeithia Stacy na ũgeithia Gathemba na ũgĩtũgeithĩria wa ithaka wa Jeni no mwĩre nĩ tũmwendete mũno. Thank you mũno sweetie. Nĩ ngũmũgeithia. Adrian nĩ ngũmũgeithia. Ona Roja nĩ ngũmũgeithia. Mlima maestro ukimwĩre atĩrĩrĩ kana kana ũrĩa Mansaimo angĩkĩona handũ haya hakĩrirwo Biblia-inĩ atĩ ũmwe nĩ akenyitirwo nĩ mũgwanja rĩ ũrie kana ũngĩone kanya aya no tondũ tũkũhonokete gũtirĩ ũthũire nĩngũmoria Gathemba kana Gathemba no iguaga mũtingĩtwarana. Gathemba nĩ rĩu ona ni ndĩ wa mũcene rĩu twanyitana andũ erĩ a mũcene rĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩkũhĩa. Ndũgĩũke maestro kagũrĩri na mũtumia ũrakũmiss oiga na mũtumia akenio nĩwe nĩ mwĩtĩkĩrie ũrĩa ũthomaga mohoro kahora akaigua we ũkũmũtwara kahora na nĩ atigirwo nĩ mũthuri nĩ ahurũkire. Mũrima maestro ya sweet wĩtĩkia Ngai waku nĩ wa mũthĩ. Mũrima maestro Mũrima maestro are you na babe? Yes. Agwĩtua serious sweetheart njagĩrĩte ngeha sweetheart kũragia atĩrĩrĩ haha ũmwe nĩ akenyitirwo nĩ mũgwanja tondũ nĩ maandĩko na tũrakĩhingia maandĩko rĩ no nyone kanya hau anga nĩ hekũgĩa mũhatĩkano na stampede ũkĩoe kamwe ũgĩthomithagie kana Mansaimo oe kau kangĩ kana tũmwandĩkithi gũkũ gwaku cukuru wakũhata Gathemba rĩ yes kumwagira ukawira ati ndakekage atia Gathemba gakorĩ wa kanyama we nawe woe kamwe uthomithie kana mũthenya nĩ gũkua Mansaimo rĩ oe kau kangĩ Saimo gĩtingĩoya kaba kĩgũre iria nĩ tũkĩũĩ ĩgatonye Saimo agũre iria Saimo nĩ at least maũndũ ta macio MC Exodus rĩ Bishop Ben nĩ ikũmbĩ regera ikũmbĩ rĩa mũtu na wakabagara endagia wothe na master chef na tumaguta twa master chef na rĩu ũyũ tiza mama ake rĩ tiriza mama ake nake athiĩ mwena gĩkunĩko kĩa ũkĩ
Agathi maiti gake gwetha gũkũ bara mũndũ agĩthiĩ. Nake ndamari. Ndamatingĩmwagĩra o handũ. Gathimũ gaka gakwa gĩcicio nĩ gĩkuo. No replace na ngĩona gatingĩ replace karĩ to tũgĩthiĩ kũrĩa kwa phone place. That's okay, very good. Heo gathimũ kamwe. Ĩni. Coke njuge nyũmba yakwa he handũ kabarĩ gaitaga maĩ tũngĩthiĩ kũrĩa gwa Kindani Mabati. Nĩ agũtũteithia. No atũteithie nĩ njigĩte maũndũ mau me sawa. We nĩ wabanga wĩra ndakũra we wĩ mũtumia wĩtĩkĩrĩtio nĩ Bibilia tũgũbange wĩra. Rĩu ndũkĩrĩu nawe we nĩwe mũkũrũ na nĩwe president witũ rĩ. Ĩĩ. Wĩra ũcio ndũkĩũbange Mũrima Maestro nake agĩikare ũguo athake ũguo. Nĩ ũguo nĩ ndabanga wĩra ũcio na harĩa kwanza hagũcuhĩrĩra mũno chini. Icio kimi, cio kimi. Nake Stacy to akĩndarage. Stacy gaka nĩ onjo. Okay, sawa nĩ gagũgũtara thank you. Tũgũkũhũrĩra. Rĩu macoke makeni follow harĩa TikTok. Wĩtaga toxic woman. Ati wĩtaga atĩa? Toxic woman money follow. Toxic woman, but you're not toxic, eh? I am not. It's a character I was making. Yeah. Did it toxic. Thank you, sweetie. Thank you so much, Muthoni. Reke twambe tuere Wangina. Reke ona ndĩreciria Uhuru nĩ makũigua tũigue agwĩka atĩa hake. Onake Uhuru no kamwe. Kana kĩnjoe. Kana boy. Ana tũtiuma twĩrĩ. Araiga atĩrĩrĩ. Oe kamwe kana amwe. Kameme nĩ kayũ ka mũingĩ. Ũyũ nĩguo tũratongoria. Ũikaire ũguo bũrũri.